Naruno twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Maria Moteto Ragi Gatheti-ine Rea thai cio nä thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa Februari tũkĩmũrĩka tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti igĩrĩ ngathĩti ya People Daily na menyite nĩ ngũgĩkorwo ngĩmĩng'etia wega baadaye no ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno ĩna mbica ya kĩeha mũno mbica ya mũndũ hinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu a Kenya ingĩ makĩria ma milioni 2 nĩ andũ mang'etheirwo nĩ ng'aragu nĩ ĩtindĩkĩte andũ thĩinĩ wa county itanyihire 20 ona gũtuĩka harĩ county icio itanyihire 20 nĩ kũratuĩka atĩ county kenda nĩcio ciĩhĩirwo mũno maũndũ ma ng'aragu ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na ĩkoiga Kenyans stare at death Kenya makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu andũ amwe nĩ mambĩrĩirie kũrĩa mahuti ma gĩthaka kũngĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩte arakora thukuru ititũ ĩrĩa arutwo tondũ arutwo matingĩhota gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu maũndũ maingĩ ona amwe nĩ mathamire nĩgetha magethe maĩ no ngathĩti nĩ ĩroiga maũndũ maya ma ng'aragu magĩthiaga na mbere gũkũ Nairobi na mũno kũrĩa State House no maruga marathiĩ na mbere gũkoretwo kwĩna opulence maũndũ ma wĩitangi wa mbeca gũkoretwo kwĩna mũthabara ũmwe thutha wa ũngĩ gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo na ndia ĩretagwo ya kĩrugo na maita maingĩ ũkona mbeca igĩitangwo na maũndũ maya mothe mekwo magacoka magekĩrwo nenda-inĩ o andũ arĩa ahotu mathiĩ na mbere na kuona ũrĩa mbeca iria mabatiĩ gũkorwo ikĩmateithia irahũthĩka na njĩra ĩtagĩrĩire ũndũ wĩkĩha mũno atĩ andũ amwe nĩ gũkua marakua nĩ ng'aragu gũkũ Nairobi nĩ mbeca iraitangwo nĩ ngũka na nĩ ngũgũtaria ndeto tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Unholy Alliance na ngathĩti ĩno nĩ kũmekena mũreka ndeto ĩrĩa ĩrarutĩtwo nĩ magovernors nĩ marakaĩte na makanyũka kũrĩa gĩcũa-inĩ gũkũ nĩkuo magovernors makĩria ma 30 maracemanĩtie na makoiga rĩu ona matirĩ gũcoka gũtĩa thamaji hĩndĩ ĩrĩa metwo kũrĩa Senate maroiga atĩ o hĩndĩ ciothe no thinĩkĩrĩrio nĩgetha makorwo makĩruta mahaki ona makoiga no nginyagia maũndũ makorwo magĩcenjia na kamĩtĩ ici cia Senate icenjio na cio bowerũ nĩgetha metĩkĩre gũthiaga mbere ya kamĩtĩ ici no gũgacoka gũkoneka hihi no gĩkorwo gĩ kĩũndũ kĩa governors gũkorwo magĩka maũndũ ma kũrĩra ũthũrimi nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũrĩa governors makoretwo makĩhũthĩra mbeca na njĩra itagĩrĩire mbeca igaitangwo milioni 5 ũkaigua atĩ nĩ ciahũthĩkire na maũndũ ma housewarming na maũndũ marĩa mangĩ ona senators nĩ maramoririe kĩũria yes tũhei ũira mũtuonie nĩ arĩkũ maramwĩtia mahaki no mũno kĩũria kĩngĩ kĩrarĩho nĩ rĩrĩ angĩka ũndũ na mahĩtia uretu haki ukaruta niki bas maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie gũtarĩria ndeto Rĩrĩa tabũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard ng'aragu nĩ nene mũno icigo-inĩ imwe cia bũrũri wa Kenya gũthũkĩte mũno atĩ kũndũ kũmwe rĩu andũ mararĩa mahuti na mathangũ matarĩagwo mahuti ma gĩthaka makarĩa ona mamwe kũratuĩka nĩ mahuti mangĩcoka gũtuĩka ũgwati kũngĩ nginya ciana rĩu nĩ itigĩte thukuru na kwĩna family irathiĩ thikũ ũgakora andũ maikarĩte thikũ cigana ona matarĩte andũ makamoca magathiĩ na mbere na kũhoha aya nĩ andũ mena kĩmako matoĩ rũciũ gũgakĩ atĩa no gĩkĩ nĩkĩo kĩmako kĩrĩa kĩnene atĩ andũ amwe a bũrũri ũyũ wa Kenya magithie na mbere na guthinikana na mahiũ mao no gũkua marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu Nairobi no ndĩa nene ĩroneka ĩno nĩ ndĩa ĩrahũthĩra mamirioni ma mbeca abitha nene ya gĩthirikari makĩrĩa na kũnyua na gũitanga mbeca nyingĩ mũno andũ magithie na mbere na guthinikana nĩ ũndũ wa maũndũ maya magũgĩkorwo matirĩ na irio ngathĩti ĩno ĩreta ndĩa ĩno ĩrĩa ĩramĩta Power Feast atĩ nĩ ndĩa nene cia mwarĩro wa irio na maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka irio na manuku na maũndũ marĩa mangĩ mothe no maya nĩ maũndũ marĩa marekĩka andũ amwe magithie na mbere na gũkua andũ amwe magithie na mbere na guthinikana nĩ ũndũ wa ng'aragu ta State House Nairobi Daisy cia mabesha maingĩ nĩ ikoretwo igĩtongorio nĩ president we mwene na mbica igacoka ikagathĩkwo nenda-inĩ nĩgetha andũ othe mone nginya cia hotu makorwo makĩona ũrĩa o mena ng'aragu andũ angĩ no gũthiĩ na mbere na kũrĩa na kwĩhũnĩrĩria aya nĩ andũ mararara na mĩthebeo nĩ ũndũ wa kũrĩa magacoka gwĩkindĩrĩra irio iria marĩanda ona thirikari ndĩroneka ĩgĩkua maũndũ maya ma ng'aragu na ũritũ na otiga mĩario mĩharaganu haha na harĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ abithaa gĩthirikari maũndũ maya ma ng'aragu maroneka no kũhũthio mahũthĩtio tareke ngũhe ndeto ici wega twarĩra tarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard
ng'aragu nĩ njehu mũno na kwanja icigo imwe cia bũrũri wa Kenya kũratuĩka gũkũ nĩ kũndũ kwĩna ũgwati gwĩ kũndũ thaa ici ũguo andũ maratherũkia mahuti ma gĩthaka nĩgetha manyue maĩ macio ona rĩmwe magagĩkorwo matirĩ na maĩ. Aya nĩ andũ maratherũkia mahuti ma gĩthaka nĩgetha matanuke. Mahuti mamwe nĩ marũrũ mũno no marenda o kĩndũ gĩa gũtanuka gĩa kũhenia nda na hihi nĩgetha nda ĩcoke ĩcirie he kĩndũ gĩekĩrwo gĩa bata ona kĩndũ kĩrĩa maretha no kĩndũ gĩa kũnyitĩrĩra muoyo mũthenya wa ũmũthĩ mone kana nĩ gũgakĩa rũciũ. Aya nĩ andũ mena thaa ici ũguo kũratuĩka ũgwati mũnene mũno ona aya nĩ andũ mangĩthinĩkana. Aya nĩ andũ marakoma matoĩ kana rũciũ nĩ rũgakinya. Aya nĩ andũ mararĩra nĩ ũndũ wa ruo rwa ng'aragu oro mũthenya. No Akenya amwe makĩrĩa mahuti ma gĩthaka na ciana cia ngenge ikĩhana kaĩ ciumanĩrĩire mĩgongo ya manyina marĩa matangĩhota nginya kuongithia nĩ ũndũ wa ng'aragu. President William Ruto ndarĩ na kĩeha kĩnene. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ president we no athiĩte na mbere na magongona make ma mabeca maingĩ na ndĩa nene iria ikoretwo ikĩonekana kũrĩa thĩinĩ wa State House. Na kĩeha nĩ gĩkĩ, ndĩa ici cia State House irekĩka oro mũthenya gũtirahwa mĩthabara ya andũ arĩa marakorwo magĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa iregi. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni bũrũri-inĩ wa Kenya ũcoke wone ndĩa iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere kũrĩa State House, no wĩcirie Kenya nĩguo gũtũire, no wĩcirie Akenya othe nĩ kũhũna mahũnĩte, no wĩcirie Akenya nĩ kũiganĩra maiganĩire tondũ ici nĩ ndĩa cia mbeca nyingĩ mũno. State House nĩ ndĩa iria ciĩtagwo cia mwĩgangaro ikoretwo igĩthiĩ na mbere. No andũ nĩ gũkua marakua kũrĩa kũngĩ, no andũ magĩkuaga State House kũrarĩo irio iria ciĩtagwo cia ndumĩro. Nĩ gũkoretwo na mĩthabara oro mũthenya kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ĩno nĩ mĩthabara ĩrekwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũteti wa 2027. Ndeto ĩno ĩkonania maũndũ marĩa mena bata nĩ maũndũ ma ũteti wa 2027. Hihi kĩũndũ gĩkĩ kĩa ng'aragu na ruo rwa Kenya, kĩũndũ gĩkĩ gĩkoneka gĩtikuĩtwo na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ waigua atĩ nĩ gwetwo andũ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi State House andũ matiretwo marĩa nini, ũraigua nĩ gwetwo mũthabara wa andũ 10,000. Aya nĩ andũ megwĩcoka marĩe na hakuhĩ mekindĩre mahũne pa macoke makĩinũka. Aya andũ to gũkua megwĩkua na nda kĩrĩa marĩire. Aya nĩ andũ megwĩcoka kũinũka na mbahaca. Macio mothe magekĩka bũrũri wĩna andũ mang'etheirwo nĩ gĩkuũ na andũ mena ruo rwa gũkorwo matirona kĩndũ gĩa kũrĩa. Ikundi iria ikoretwo igĩthiĩ kũrĩa na igĩthiĩ kũrĩa na kũnyua kũrĩa na gũikũrũkia na gũcoka kwaraga kũrĩa State House nĩ ikundi cia atumia. Nĩ gũkoretwo gũgĩtwo mĩthabara ya ikundi cia atumia, gũgaikaranga gũgetwo ikundi cia hunjia, gũgetwo atongoria macinani, gũgetwo ikundi ingĩ cia gĩũteti, gũgetwo ikundi cia mumo, ikundi na mĩthabara iria ciĩtagwo delegations itikoretwo ikĩhũa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. O mũthenya nĩ gũkoretwo na ikundi, na ti ikundi cia andũ anini, nĩ andũ ngiri cigana ũna makoretwo magĩtwo na njĩra nguhĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũteti wa 2027 nĩ ũrathiĩ na mbere na kũbangwo, na hĩndĩ ĩrĩa ũteti ũyũ ũrabangwo ikundi cia mĩbango ĩno nĩcio ikoretwo ikĩoneka ikĩmomoka na itirahũa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Gwathio mĩcemanio no thengia wa kũrĩa na kũnyua na kũina ndaci, o mũndũ nĩ arainũkia mbeca na arĩa kũratuĩka marainũkia mbeca nyinyi mũno hĩndĩ wathiĩ State House. Angĩkorwo nĩ ũkuma na mbeca nyinyi mũno, kũratuĩka arĩa mathiĩ na mbeca nyinyi mũno marainũka na ciringi 5,000. Rĩmwe ikundi ici nĩ irĩinũkia o mũndũ ciringi 10,000, ona angĩ magagĩcoka gũtuĩka mekũinũkia mbeca nyingĩ aingĩ gũkĩra ciringi 10,000. No andũ a bũrũri ũyũ amwe kũratuĩka gũtirĩ ũndũ marona mwega nĩ ũndũ wa ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ ng'aragu. Maũndũ maya magĩthiaga na mbere kũrĩa State House mandĩa. Atumia nĩ ciana marahe mahuti, na amwe marahe ciana mahuti thumu na mahuti kũratuĩka ona matabatiĩ gũkorwo makĩrĩo tondũ nĩ mahuti mangĩcongereria gĩkuũ. Maya nĩ mahuti ma gĩthaka. Andũ makonoreirwo maitho nĩ gĩkuũ. No mbeca no ithiĩte na mbere na kũitangwo nĩ thirikari, mbeca no ithiĩte na mbere na kũitangwo ta kũrĩa mwena-inĩ wa State House kiumia gĩthiru. Ngathĩti ĩno ĩroiga President William Ruto nĩ atĩte ateti othe arĩa marenda gũkana rũgama na kĩama gĩake kĩa UDA. Aya nĩ andũ arĩa metĩtwo kũrĩa State House, andũ arĩa maroiga nĩ marenda tigiti wa kĩama gĩake kĩa UDA. Nĩ gũtuĩkaga andũ makĩria ma 12,300 nĩo mathiĩte kũrĩa State House. Hĩndĩ ĩyo mathiĩ nĩ gwacokire gũkĩinwo ndaci, gũkĩrĩo, gũkĩario ũhoro wa ũteti wa 2027. Thutha-inĩ ngathĩti ĩno ĩroiga o mũndũ akiuma State House oimire na ciringi 10,000 tũtatarĩte irio iria marĩte. Andũ makĩria ma 12,300 nĩ kuuga mahũthĩrire ciringi mirioni 123 gĩikaro kĩmwe, 123 million. Icio nĩ mbeca iria ciahũthĩkire gĩikaro-inĩ kĩmwe kĩa andũ arĩa mararũgama na kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Mbere ĩyo
President William Ruto no ari na mucemanio na ateti a mashinani ya kiama giki giake kia UDA. Aya nao kuna tuika mathiete mari 14 o ndeto ici igecokera ndaci nene uteti na maundu ma kirugo na ndia na maundu ma jikurukio. Acio nao mari andu 14 na macokire kunio o mundu ciringi 5,000 utarite mathabu maya andu 14 manetwo o mundu ciringi 5,000 icio ni ciringi milioni 70 mucemanio mwetu ateti magagicoka gutuika o mundu ni aneo 5,000 mari 14 icio ni ciringi milioni 70 cia thioro uguo. Thutha ucio president ni acokire guthie kuria mwana wa Kwale kuria ruguririe project cia makiria ma ciringi bilioni 13 kuria gicoa-ini president William Ruto no aheanire ciringi milioni 147 kuri yuthi aria mari 5,880. Aya ni yuthi akuma Kwale, Mombasa na kuria mwana wa Taita Taveta. Akiuma hau president no acokire guthie kuria mwana wa Kilifi na president guko Kilifi ni acokire kuheana milioni 146 kuri yuthi 5,000 macokete kuheo mbeca icio makiragwo ni mbeca cia kwiyaka maundu-ini megie biashara. Bururi uyu ngatheti ino roiga ti mbeca cia uthaitiri wa ng'aragu ciagite. Mbeca icio ciothe twagweta ni mbeca ihuthikite kahinda-ini ga kiumia kimwe na thiku ciganona, no ni mbeca njiganu kuhe andu aria marorete gukua ni ng'aragu irio. Ici ni mbeca njiganu gukorwo igithaitira mioyo iria irorete guthinikana kundu ganite bururi-ini wa Kenya. Ti mbeca gutari kwina mbeca cia kuigana, no maundu maya magagicoka kuhuthio na maundu maya magagicoka gucenjanio na maundu maria twakorwo twagweta maundu magi uteti wa 2027 niguo wina bata gukira mioyo ya andu. Ndeto ya mane ati ruo rwa Mukenya wa kawaida rutironeka rugikuo tari undu munene, tari undu wa bata no muno ona tathikiriria haha. Muthenya wa mothe president William Ruto ni gwarabiriria thabari yake ya thiku 2 kuria mwena wa Garissa na Mandera. Garissa na Mandera ni kundu kumwe kuria kuragwetwo kwina ng'aragu nene muno. Guku ni kundu nginya ciana itigite thukuru ni undu wa ng'aragu. Kundu guku andu amwe ni marathie thiku matari kindu marite. Kwihite guku nginya kuratuika ithima ni ihwite na nyamu kana tuge mahiu. Nyamu ni ciambiriirie gukua na president aragithie Garissa na Mandera kwambiriria muthenya wa mothe. No kiuria ni giki, president arathie Garissa na Mandera kundu guku ndagweta na ng'aragu arathie gwika atia? President arathie kuruguria mubango wa Nyota. Mubango wa Nyota ukoretwo uri wa kunyagania mbeca. Uyu ni mubango ukoretwo uri wa kuhe andu mbeca makoretwo makiheo ciringi 22,000 ati ni mbeca cia biashara. Uguo president ona tindeto ya ng'aragu iramutwara kundu guku na gutuika kundu guku ni gukoretwo na ng'aragu. Micemanio teno ya giuteti ni ikoragwo ikihuthira mbeca nyingi muno na ni gukoragwo gwikuo andu a kuhura ruhi na andu a gukorwo makiugiriria ni makuagwo na marori nigetha matwaro micemanio teno. Uguo ino ni micemanio twarwo andu mahunite, no andu aya mahunite magitwarwo micemanio nigetha makahure ruhi. Icagi kuria mwena wa Mandera na Garissa uririkane icagi icio ni kwa andu mari na icagi ici ni kwa andu marakua ni ng'aragu ona muno. Deputy President Kithure Kindiki aroigite ati county komine itangathitwo ta kundu kwina githina kinene kia ng'aragu. Kindiki akigweta ndeto ino ni agwetete, akagweta Mandera, akagweta Wajir, akagweta Kwale, akagweta Kilifi na guku ni kuria kumwe oigite ati ni guthukite muno. No nayo ngwataniro ya Red Cross Society ikagweta ikoiga Garissa, Wajir, Marsabit, Turkana na Tana River ikoiga kundu guku guothe ni kundu gutwikite ugwati. Ugu hatire nganja cieho ati guku kumwe ni kundu kwehu muno na thaici ugu ni kuratwika andu matanyihire milioni 2.5 nio me ugwati-ini munene wa guthinikana ni ng'aragu. Mandera ni kumwe kuru muno guku kwina guoya munene na guoya munene wikuo ni ati thinikano ya muitiko wa nguru kana iretagwo malnutrition ati yahota gukorwo igithinikania ciana na muno ciana nini itakinyitie miaka 5. Thina uyu wa muitiko kuratwika ni uhutitie ciana 70,000 tayari na kuringana na riboti irutitwo ni county ya Mandera ati ciana 70,000 tayari ni ikoretwo ciina thinikano teno. Kuria mwena wa Wajir thukuru imwe kuratuika ni ihingitwo na Garissa andu makoretwo makigeria guthama monekana ni megugithaitira andu ni guikara maikarite makona mageria guikara oro uguo matari na kaundu mareka ni gukua megukua koguo andu makoretwo makigeria guthama. No thina ni ati nginya mahiu riu matirahota guthie nondu wa kuhuta. Andu aya mena mahiu mahinyererekete mahiu mahutite marageria guthama na mahiu mao makoretwo magikwira weru-ini ng'ombe mburi igakinya handu itingihota guthie. Ngatheti ino ni irathiite kundu guku na irakorire family imwe ikiria magoko, family imwe irariaga magoko ma miti agikora tuika marariaga ndunda cia mithi na makaria mahuti ma murungu. Murungu ni muti uria witagwo moringa tree. Andu marakorirwo makiria mahuti ma muti uyu wa murungu. Ikundi cia uteithio wa muingi riu ni ikinyite handu ikera thirikari ni wega itangathe ng'aragu tari ugwati wa kibururi. No ringi
Undu uyu toguo ndoiga ndukoretwo kioyo na urito na okuratwika giki no kiundu kiroyo tari o kiundu gia kawaida oro uguo no lirikane president guku ni kwarathi no kama kawaida muthafana wa president William Ruto ni uguikorwo ugitungwo na iruga ni uguikorwo ugitungwo na ndia na gucoke kuhuthirwo mamilioni ma mbeca hindi ira president arathi handu ni kuhuthikaga mbeca nyingi muno ni undu wa maundu maria ngugwetete maundu maya metagwo ma logistics gatheti ino igika uthuthuria wayo ni roete maguru magathie nginya Isiolo magathie Marsabit marathiete nginya kuria Thamburu marakorire munyagano wa mahiu makwite ng'ombe na mburi ikwite oro uguo igacoka igatiganio oro uguo iharo-ini tondu na andu aria meho ona matire na hinyonge koguo mahiu ni gukua makwite kuratwika guku mburi iria ina goro muno mburi ino riu irendio ciringi ngiri ithatu uguo niguo mburi irendio gutire ithima ni irikitie kuhwa mai na family nyingi kuratwika ni irathie kilometers nyingi muno gukorwo magetha mai gatheti ino ima guku ni iracokete kuruga nginya kure mwena wa Suguta ni kundu kwina mathina maita meri Suguta kwina ng'aragu ithiete na mbere na kwiha no guku no gutwire na ugwati wa thariko ici ni thariko itwire cia macangiri guku andu matikomaga ni undu wa gwitigira thariko guku andu kuratwika makoragwo makihitũkana na gikuo toria guku Nyairobi andu mahitũkaga na ngari kuria gukua ni hakuhi kiundu gikoragwo gikioneka oro muthenya no riu toro ni uraga ni undu wa maundu meri toro ni uraga ni undu wa thariko iria ndagweta ni ikoretwo igithie na mbere gicigo giki gia Suguta no riu ningiona matingiona toro ni undu wa ng'aragu kwina family itanyihire 350 guku iria atwika iri hatika-ini nene muno ni undu wa ng'aragu no ni kuratwika kumatwarira irio ni thina munene tondu maundu maya ma thariko cia ekinae no maundu matutungeirio gutari turi na mbura andu aguku maroiga ati kiria njagiri iratigitie kiracokire guka kirakuo ni ng'aragu gatheti yo ni iratariria uhoro wa muthuri umwe nyaroigaga ari na mburi 20 ciokire kihatwo ni njagiri magithie nacio ciothe agitigirio tofori tuigana na tutu na tuone tureketie gukua ni undu wa kwaga gia kuria guku Suguta ona kuri oguo gatheti ino roiga kwina kundu kumwe kuroneka no kurithike kwina kundu kumwe kugereithio no gigikinya guku kuroneka no kurithio guku no kuragwo aikaria guku maroiga macangiri maikaraga mehithite mikuru-ini na angi magaikara maikarite marima-ini macuthiriirie kwi mihunguru na mithongorima macangiri maikaraga macuthiriirie na hindi ria mangiona kanya no gutharikira matharikagira andu koguo na andu makemenyaga kundu kumwe kugereithio andu maraikara oro uguo tondu guthie riu ningi gugitwara mburi ciaku kuria cingereithirio ni kiundu kimwe na gwitikira gikuo ona ikaria guku ni mareraga andiki a mohoro gatheti ino ati njagiri imenyaga mundu wothe uracera ona andiki ya mohoro a gatheti ino ya The Standard ni maneragwo njagiri ni iramenya mwe guku andiki a gatheti ino makoiga ni maronete imundu ciena micinga irugamite haraya imacuthiriirie na maitho momu koguo aya ni maroigaga ni mandu no makorwo magitigira angikorwo nginya andiki a gatheti ino macuthiriirie ni maronire imundu ciena micinga irugamite kundu imacuthiriirie no ni undu wa ng'aragu na andu guku gutwika ati riu ni maikarite mena guoya andu ni makoretwo magithama matingiota guthama mathaa ma muthenya ni undu wa thariko na ningi riua ni rihio muno maita maingi kuratwika ati ni undu wa gwitigira thariko andu marathama mathaa ma utuku no riu ningi ona utuku ti uthie wihandite ni uthie ugikurumaga guku ni kundu kumwe kuria kwinyoka njuru muno hindi ya thama teno niho mwana wa miaka 8 witagwo David Ekodil aracokire kurumirwo ni nyoka thibitari iria i hakuhi ni kilomita 25 guku gutiri ngari kilomita 25 ni mukue mwana mumutware nigetha karigitwo iruma riri ria nyoka na ni muthie na maguru arigitari tayari ni maroiga maundu maya ma andu kurumwo ni nyoka maundu maya ni mathiete na mbere na kuingiha na maraigiha tondu andu marathie makurumite migwa-ini ya miga ni undu matigatharikirwo marora ng'aragu na maundu macio magathie na mbere na kweheriria riu hindi ria mukurumite noguo mukuingira ngurunga-ini ciina nyoka maundu mahiu muno na maundu maritu muno maria maratario ni gatheti ino ya The Standard gutithia na ni gucoka nigetha tuthirabe na kumulika maria me gatheti ino o ringi karikaram iria koragwo na kigerio gia KCSE ni guthira mwaka wa 2027 haha ni wega uhakikishe maratathi maku ma KCSE mesa walire no ri ihinda ria kumathondeka na ngikorwo wina results ciaku cia KCSE no ni hari subject grade iria wonaga ati ni irakugiria gwika kothi iria wendaga ta kothi ya medical icio cia nursing icio ciothe we ni weturerwo thie kuria Bridge College ni marakwe mweke wa guthomera subject iria ungenda ku improve turari horo wa mathabu biology chemistry physics wehike wiyandikithie mweri-ini uyu nigetha wike kigeranio mwaka uyu giuka kuinekirira Bridge College mena experience ya miaka 10 ya gwikithia kothi ici cia bridging mego ku Nyairobi Moi Avenue namba yao ya thimu ni 0722825825 Miskin, soaking, me glow, sewing. Sour on me body like a movie scene. Cocoa glycerin, cool bass swing. Sour glycerin makes me feel like a star. Like a star.
Sour cool bust makes me bust on this scene. Like a king. Sour cocoa butter makes me feel like a queen. Yeah. Sour give me hydration boost all day. Yes. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Sour smooth, sour fresh. Usikum chana glow bila stress. Sour smooth, sour fresh. Nico sete, Nico fine, Nico best. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi. Unlimited data plans starting from 1,999 shillings. Yes, unlimited data for limitless you and faster speeds. Plus free battery backup. Call 0733 100 500 or visit Airtel website today for home delivery. Offer available in all major towns across Kenya. Airtel, Navado to Nagro. Kamwigi tugithathaura magatheti. Aya gacokereria tugithi na mbere kumurika bara me gatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ maũndũ merĩ ma ihenya itanacoka gatheti-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ ndakwĩra haha hena thoko ya mwanya ĩtagwo Soko Fasta. Maita marĩa mothe ũthiaga thoko ũthiaga kũria kĩndũ kĩrendio atĩa, ona hihi waigua bei ĩ igũrũ ũkageria kwĩyarĩrĩria, no haha Soko Fasta ũrerwo wĩingĩre ho uge kĩrĩa gĩ thoko-inĩ ũkũgũra na mbeca cigana, ona ũkerwo gwete mbeca cia the view nĩgetha ũingĩre thoko-inĩ. Ũrahinya *577# na no wĩgũrĩre smart TV, itagiria mai, smartphone, he mũndũ ũkũrĩhĩrwo school fees, ng'ombe ya grade, macini cia ũthambia wa ngari, icio ciothe o rĩngĩ hinya *577#. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, shares cia kambuni ya Kenya Pipeline rĩu no irathiĩ na mbere na kũneanwo kũrĩ mũingĩ. Ĩno nĩyo ĩtagwo IPO, neno nĩ IPO kana nĩ wendia ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na ũkahingwo mweri 19 mweri-inĩ wa February. Ũrĩ na ciringi kuma magana kenda peke yake no ũgũre shares cia kambuni ya Kenya Pipeline na wĩigithie na rũcio rwaku. Ndũrabatara ũndũ ũngĩ, ũrabatara o gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa rũrenda rũrĩa ngũka gũkũmenyithia no thimũ-inĩ yaku no hinye *483*816#. Ngĩthiĩ na mbere na gatheti ĩno ya The Standard nĩ yarĩtie mũno maũndũ maya ma ng'aragu. Maũndũ maya mothe nĩ ndagũtarĩria ũrĩa family ikoretwo igĩthĩnĩkana. Aya nĩ andũ mang'etheirwo nĩ gĩkuũ maitho-inĩ. Aya nĩ andũ marakoma matoĩ kana rũciũ nĩ rũgakĩa. Ndeto ĩno yothe ya ng'aragu nĩ ĩrarĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ira akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtangatha ng'aragu tarĩ ũgwati wa kĩbũrũri. Gachagua no arokereire thirikari nĩ kwaga kwaria ona kana kuoneka ĩgĩkua maũndũ maya mothe ma ng'aragu na ũritũ, na aroiga thirikari ndĩtagũtukanĩrwo ĩtukanĩirwo tondũ andũ arĩa makoretwo magĩtwarĩrwo irio nĩ andũ tayarĩ kũrĩa kwĩna irio. No akoiga andũ makoretwo magĩtwarĩrwo irio icigo-inĩ imwe cia gĩcigo ta kĩa Mount Kenya kũrĩa kwĩna irio ta kũrĩa mwena wa Kinangofu, handũ ha irio gũtwarwo kũrĩa andũ marakua. No akoiga maũndũ maya mothe marekwo nĩgetha andũ amwe makorwo magĩthiĩ na mbere na kuhwo nĩ ũndũ wa ũteti wa 2027. Twambe tũjigane na macio ma ng'aragu tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu senators nĩ mateanĩirie mĩario ya governors makoretwo makiuga atĩ nĩ marathinĩkĩrĩrio gũkorwo makĩruta mahaki hĩndĩ ĩrĩa metwo kũrĩa Senate. No Senate ĩroiga governors mararia matũhũhũ nĩgetha metheme ndeto ya ũthũrimi. Governors nĩ mararĩ na mũcemanio kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa maratetete na magakaya na makoiga ũrĩa mategũĩcoka gũteya thamanji cia kamĩtĩ cia Senate, atĩ hĩndĩ ciothe nĩ makoretwo magĩthinĩkĩrĩrio makorwo makĩruta mahaki. No ningĩ mũthenya wa ira kanjũ ya governors nĩ ĩronekanire ĩgĩthiĩ kũgũagũa kuma mũrũgamo-inĩ mũrũrũ wa hau kabere, mũrũgamo ũrĩa marana guo kũrĩa mwena wa Kilifi, chairman wa kanjũ ya governors etagwo Ahmed Abdullahi nĩ governor wa kũrĩa Wajir nĩ aroigire no mende gwĩkorwo mena mĩario na atongoria a Senate. No nake Moses Kajwang ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩno ĩmwe ya iria iramũrĩkwo akĩaria nĩ aroigĩte kamĩtĩ yake ya mathabu ma mũingĩ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩtongoragio nĩ Godfrey Otsoti aroigire kamĩtĩ ici no ĩgũthiĩ na mbere na wĩra wa ũthũrimi, na aroiga governors matete kana metungumania na meke ũrĩa mekwenda no megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ watho. Kajwang nĩ aroigĩte atĩ governors no njukũ menacio, aramĩtĩte Gossip Club, nĩ aroigĩte no njukũ menacio nĩgetha megitie manyitane nĩgetha megitie maũndũ ma ũthũrimi. No aroiga atĩ governors mabatiĩ gũkorwo magĩtemania ũira ũrĩa menaguo atĩ nĩ makoretwo magĩtio mahaki. Kajwang nĩ aroiga atĩ governors nĩ njama menayo nĩgetha manyitane na macoke mathure no ũbatiĩ gũkorwo akĩmacirithia, na aroiga marenda nginya kũmenya ũrĩa marĩcirithagio, atĩ marĩcirithagio atĩa, makoragwo nĩo maratua mekũrio ciũria irĩkũ megũcirithio atĩa. Na aroiga gũtirĩ hĩndĩ mwĩkwĩrwo
afati gukorwo akiuga no uri mucirithagia na mwikoro ndafati kuga aricithagio atia. Kajwang no aroigite ati ona report iria makoretwo makirumirira ti maundu ma gwitungira. Ici ni report irutitwo ni Auditor General na Kajwang aroiga governors no minyoyo na wafefe menaguo maundu maya mothe mareko nigetha megitie na mage guthie mishemanio ya uthurimi. Otolsi nake noigite ati governors ni mahinda marenda mathire tondu bunge ina thiku 90 cia guthurima report iria irutitwo ni Auditor Generals ati giki no kiundu mareka mahinda maya mothe ma uthurimi macoke gutuika ni mathira ngiuka kurikia na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard. Riu kiama kia ODM nigitanite mucemanio wa kanju nene ya kiama uria witagwo wa NEC uria utanyitwo gugikorwo uri na miaki thande na njari. Mucemanio uyu actually no wa muthenya wa muthi na wikure muna wa Mombatha na nikuratuika ati mucemanio-ini uyu ni kuri members amwe ya kiama matanyitwo na makorotwo mahota gukorwo makiingatithio kiama-ini giki. Aria mabangirwo kuingatithio ni members aria moigite kiama kia ODM gutire hindi kiria nyitana na kiama kia UDA amwe thiini wa kiama kia ODM marenda kureana kiama giki kuri President William Ruto. Kanju ino nene ya kiama niyo tuaga matua mafata ta maundu megie discipline ya kiama no makoragwo magitua matua megie ngwataniro cia giuteti gatati ga kiama kia ODM na ciama iria ingi koguo ni matua maundu maya kiama giki kia ODM gikunyigu gwatanira na kanju ino ikoragwo na party leader koguo Oburu Odinga no gutongoria mucemanio uyu. Deputy party leaders no megwikorwo meho Secretary General Sifuna ni guthie mucemanio uyu na gutuika kwa hinda riri gutuika-ine kana ni egugithie no committee kana ni kanju irikorwo na chairman wa kiama, governors, senators odome na MPs athure na ni kuri na arugamiriri airia citagwo special groups ikundi cia mwanya. ODM ni kiama kina ngucanio nyingi muno no ni kiundu gikiritu ni kuri andu maroiga agikorwo kwi andu amwe megwikorwo makingatithio marutwo kiama-ini kia ODM kiama giki gigwikorwo ni giathira biu kana riu ni giagitarukanga. Ni kuri andu maroiga kiama giki kingatithia andu amwe maundu maya makio mothe ni mathira. Ngatheti ya Daily Nation uge wa governors ati ni makoretwo magitio makihindi iria metwo kana hindi iria mathie mbere ya kamiti cia Senate. Giki ni kiundu ningi kimurikithitie bunga tari nguruga ya ngukumio. Governors maroiga mena wira ati members amwe ya kamiti ya park ni makoretwo magitia makihindi ya mishemanio ya guthurima mihũthĩrĩre ya mbeca. No Senate nayo ni yugite ati governors ni waramena guo nigetha matikamurikwo na Senate ikoria governors kiuria gia bata agikorwo nduri na thina ri na nduri na mahitia na nduri kindu urahitha ri mahaki ona wetio uraruta make no na gutari uguo governor wa Narok etagwo Patrick Ntutu na governor wa Kitui na etagwo Julius Malobe oni marathire mbere ya Senate na maroiga maundu ma wigirĩrĩki ti maundu make mumukiandu koguo ti maundu ma governors mari othe maroigaga maundu ma wigirĩrĩki ne itacokia ni mundu ari o wika koguo ya ni mararegania na governors acio angi na maracoka guthie mbere ya kamiti ici cia Senate. No nake chairman wa kajia ma governors etagwo Ahmed Abdullahi ni andikite marua kuri speaker wa bunge ya Senate etagwo Amason Kingi na aroiga marenda kugia na mucemanio na atongoria a Senate nigetha makorwo makiaria githie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. Mathina ma SHA no mathiete na mbere na kwiha. SHA yambiriirio na ikiambiriirio andu meragwo ati riu mathina mothe ma urigiti ni makinya muthia andu ni meragwo ati gutire mundu ukaga urigiti tondu maundu mothe ma urigiti mari koragwo makirumbuyo na njira igwetete rungu ruru rwa SHA. No ciraniro cia SHA riu irorete kuharagana ciothe ni undu wa utingia rwa ciringi bilioni 166 ni gukorwo andu aingi riu na ni matigiritie maruta maya ma SHA. Andu aingi matikoretwo makiruta maruta maya ma SHA. Uguo oro muthenya ciraniro iria ciranagirwo rungu rwa SHA na kiria andu makoretwo makiamukira maya ni maundu meri maraihaniriirie na maundu meri mathiete na mbere na kuraihaniriria. No riu ningi undu uyu kuratuika ni wihiriirie kana uria wihiriirie mathina maya ma SHA. Kiundu kimwe gikoretwo githina munene ni ati kundu guku mbeca ni ikoretwo ikiyo ni tukoretwo tukigwa uria mbeca ikoretwo ikiyo na njira ya gutuika ati ona hindi ria marĩhi mararĩhwo makoretwo makirĩhwo thibitari gutari 18% ya andu aria meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA ni kuri andu meyandĩkithĩtie no 18% ya andu aria meyandĩkithĩtie kuratuika acio no tu makoretwo makiruta mbeca muno. Aria makoretwo makiruta mbeca ni andu aria mandĩkĩtwo wĩra tondu andu aria mandĩkĩtwo wĩra no mbeca cia irengagĩrwo haria gĩkenge-inĩ. Andu aingĩ ta aria Jua Kali na guku ni kwa andu aingĩ makoragwo andu aingĩ aria makoragwo thĩinĩ wa sector ya Jua Kali aya matikoretwo makiruta maruta mao ma SHA. Tugithie kurekereria na niguo kuri uguo niguo kuri tukurekereria hau haya orekerera